Gani wito muthuriti Jeremia Kioni nwe mwandiki munene uri ari weho gwa kahinda gaka mwandiki munene wa kiama kia Jubilee ni arikitie gukorwo atano kwa Shibwa. Asante Na congratulations. Nashukuru. Tutasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Ndio mwana uchokeria munene wa bururi ngatho tondu kwihokerwo uhoro wa utongoria kana kumenyerera kana gukorwo ri mwandiki munene wa kiama kia Jubilee ti kaundu kanini na ni undu wa gucokeria munene wa bururi ngatho muno kuona ndina uigiririku wa gukorwo ati no ndihokerwo wabichite ukahinda ta gaka na maundu maria mariho ti mahuthu ni maingi no ti ati ni maritu undu matakirutika no kaeno ya gucokia ngatho kuri Ngai na kuri munene wa bururi ona kuri andu Ndaragwa tondu tiganio maundu macio matingioneka mwena wa Ndaragwa. Reke twanjiririe haha ni gukire maundu makihanikite thiini wa kiama kia Jubilee tuonete kumanagia nginya gucenjia nginya symbols na signs cia kiama na toguo muno tatire we no secretary general wa kiama giki